ya Kenya Kwanza. Nataka niulize wazazi, kila mzazi, hawa watoto ni baraka kwetu, tumepatiwa na Mwenyezi Mungu. Kila mzazi achunge watoto wake, tuweke kushughulikia watoto wetu. Sisi kama serikali tutafanya sehemu yetu, na yale yamesemekana mambo ya abduction tutakomesha, ndio vijana wa Kenya waweze kuishi kwa amani, na vile vile wawe na nidhamu na wawe wangwana, tuweze kujenga Kenya tukiwa pamoja. Bado vijana wetu wote wawe salama. Nimemwambia rafiki yangu huyu Ruto, ile mambo ya vijana kushika hovyo na kupigwa pingo na kuweka mahali na kuteswa ikome kabisa. Isiendelee. Wale ambao wanafanya mambo kama haya washikwe, wanaswe na wawekwe ndani. Kurumirira kuongerereka gwa ciiko cia unyitani migwate uri urari munini wa President Rigathi Gachagua riu oritie munene wa borithi Douglas Kanja, munene wa ruhonge rwa Ugacero Nurdin Haji na munene wa ruhonge rwa DCI matige wira. Theuri wa Mbogo eno horoi makiria. Nyitani migwate urongoreirio andu ethi aria maratetia thirikari nenda-ini urathi na mbere na kwihiriria bururi gutekumenyekano uratabania wikinai uyu kuringana na munini wa president wa hau kabere Rigathi Gachagua. Unyitani wa migwate uyu uratabanio ni gikundi kia maabitha a borithi aria matakoragwo rungu ura munene wa borithi. Mission by the Inspector General of Police that he is not aware of who is doing the abductions confirms what we know and what we have gathered. There is a unit of police officers that are not under the command of the Inspector General of Police that are carrying out these abductions and killings. Gachagua agikwira gukira gwa president riri wikinai uyu wihiririe. Then William Ruto must take full responsibility and immediately address these egregious violations. To remain silent or inactive is to suggest that these actions are being carried out with his knowledge and consent. It is impossible to ignore the fact that the only link among the victims is their criticism of the president and his administration. This administration explicitly promised that such atrocities will not happen under its watch. Arauga maabitha aya ogomu marutagira wira nyumba-ini imwe Nairobi, akiuga ica ikuhi ni akuhithuria no munene wa gikundi kiu. There is a building in Nairobi, the 21st floor, in the city center, where this unit is operating from. Led will be giving a second name in the next 1 week or so. There's a unit of officers drawn from across security agencies that are not under the command of the Inspector General of Police. Abel is a cousin to a very senior government official in this administration. Akiari na andiki a mohoro mucini gwake wa Munyoro Mathira Nyeri, Gachagua augite ni horo wa kieha kuona thirikari ikinyita mbeu njithi migwate, akiuga makiria ma mbeu njithi 100 niyo manyitetwo migwate. In June and November 2024, reports indicate 74 cases of enforced disappearances, with 26 individuals still unaccounted for. Tragically, the events this December have only worsened the situation. New abductions are being reported, with more families coming forward to share heartbreaking stories of loved ones taken without a trace. This failure of accountability raises an urgent and troubling question. Who is responsible for these abductions, and why our security forces powerless or unwilling to intervene? Riu arenda anene a honge cia DCI, borithi na rwa Ugacero NIS matige wira kuona ni maremetwo gutariria bururi no uranyita andu migwate akorwo ti borithi. Augite kuri na muoroto wa thirikari kuhuthira borithi kuharagania mahoya maria mahaririirio gutabanio mwena wa Shamata Nyandarua rucio Jumamothi. Prayers tomorrow, and the police commander there in that county is intimidating leaders to cancel those prayers, that they will not be allowed to take place, that they need a permit. I want to tell the county commander Nyandarua that you don't need a permit to hold the prayers. Hadu ni Inooro TV kumaka kaunti ya Nyeri, Jeta Theuri wa Mbogo.
Nao aikari a kaunti ya Embu ni marurunganite barabara-inĩ nene ya kuma Embu guthi Kiritiri kumenereria ciiko cia unyitani migwate thutha wa mwanake wa miaka 24 uretwo Billy Mwangi kwirikana ni anyitirwo migwate mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia gĩkĩ. Gukinyiria riu Mwangi ndoĩkaine kuria ari ona thengia ya family yake gukaira thirikari na President William Ruto mamacokerie mwana wao na ni kimwe gĩa ciiko cia unyitani migwate iria cieheririe Dithemba ĩno ugituika ati andu 8 aingĩ ao mari andu ethi ni manyitĩtwo migwate. Mwandĩki witũ wa mohoro Ken Macharia ena riboti ĩno makiria. Thutha wa ciiko cia unyitani migwate kuongerereka guothe bũrũri-inĩ makiria kuri andu ethi, aikari a kaunti ya Embu ni marurunganite gukumithia ciiko ici makiria thutha wa mwanake wa miaka 24 uikaine ta Billy Mwangi uria wanyitirwo migwate thikũ 5 hituku gukorwo atari aroneka gukinyiria riu. Mubunge wa Manyata Gitonga Mukunji onake anyitanĩire na arũrũngani nginyagia ceceni-inĩ ya borithi ya Embu kuria maafitha borithi mataririe kuria Mwangi ari. Tunataka kujua mmefikisha wapi ripoti ya Billy Mwangi. Hatuna maneno mengi. Tunataka ripoti kamili ya mahali Billy Mwangi yuko, alichukuliwa na nani na hako wapi. Kwa sababu sasa tumemaliza siku 5 kama hatujajua kwenye. Gukire uguo ni marutite mukana wa mathaa 24 kuri borithi a Embu makorwo macoketie Mwangi kuri family yake kana akorwo atwaritwo igoti-inĩ. Anaitwa Billy Mwangi akiwa hai na hajaguzwa na mtu. Ciiko cia unyitani migwate ithiĩte na mbere na kuongerereka gũkũ bũrũri-inĩ makiria kuri mbeũ njĩthĩ aria maroneka gutetia thirikari mitambo-inĩ ya kĩrĩu. Kiuria kinene ari no uranyita andu aya migwate kuona borithi ni maugĩte tio maratabania ciiko ici. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Ken Macharia. Andu a family ithatu mwena wa Mlolongo ni maretha kihoto thutha wa andu ao kunyitwo migwate mwena uyu ni undu wa itumi citari ciramenyekana. Family ici ni itarĩirie ruo ruria ciragerera kuria ciũrĩtie thirikari itabanie uthuthuria wa naihenya na gwethana na aria morĩte. Sasa kwa nini mambo yote imehappen? Watoto wetu wanachukuliwa bila kujulikana. Sasa hii nimetafuta brother yangu wiki 2 na sijaimpata. Yuko wapi brother yangu Mr. President? Mr. President, please. Sorry. Please, brother yangu mali ameshikwa. Naomba achiliwe. We are appealing to the government. Because those guys they have been arrested by police. Yes. I don't know if there is anyone apart from police who can arrest someone. I don't know if there is any car can walk in our roads being number plate without number plates. If there are not policemen who arrested these guys, so the government should tell us those kinds of sport they are releasing on the... Nitukarurungana Jumatatu ya kiumia giukite. Tinie Oyo niguo uge wa ngwatanĩro ya ateteri a ihoto cia andu aria manyitanĩire kuruta ndũmĩrĩri ya gũkũmithia unyitani wa migwate uria uronekana gwakĩrĩria o gwakĩa. Maya mahanĩkĩte o rĩrĩ honge itiganĩte cithiĩte na mbere na gũkũmithia mũtugo wa kũnyita andũ migwate makĩria arĩa marakararia mĩbango ya thirikari. Gathoni wa Njehia ena riboti ĩno makĩria. Ngwatanĩro cia ateteri a ihoto cia mũingĩ ciũkĩte hamwe gũkũmithia mũtugo wa andũ kũnyitwo mĩgwate na makĩria arĩa mataretĩkanĩria na mĩbango ya thirikari. Ngwatanĩro ici irauga ciigana nĩ ciigana na rĩu no nginyagia mũingĩ ũrĩa nĩguo mwene hinya wothe ũnyitanĩre gwĩkũra mĩnyororo-inĩ ĩrĩa wĩikĩtio. Wenzetu mahali walipo hatujui na hawana sauti ya kupaza. Saizi wewe ndio sauti ya Kibet. Kibet Bull alitekwa nyara. Hatujui mahali alipo. Hawezi kujizungumzia yeye mwenyewe. Bernard Kavuli alitekwa nyara. Hatujui mahali alipo.
hawezi kujizungumzia. Kwa hivyo sauti yako inahitajika kama kijana wa taifa hili, kama mama wa taifa hili, maana hakuna aliye salama iwapo kuna mmoja wetu ambaye hana usalama. Na tondu a Kenya ni maritie cia kuigana ateteri ya ihoto cia andu maugite ruthiomi ruria thirikari iraigua no rwa mirurungano. We join all patriotic Kenyans in calling for nationwide protests on Monday, the 30th of December 2024, to demand for justice and accountability. The streets are indeed calling. So that we can finish the unfinished business of demanding for total change and political accountability. Hatuwezi endelea kuishi kwenye taifa ambalo linatunyanyasa. Hatuwezi endelea kuishi kwenye taifa ambalo linatuteka nyara, linatuua, na hata bila kukadiria kwamba linaua mustakabali wa taifa hili. Lazima tujitokeze kwa nguvu, tuonyeshe kwamba mwenye nchi ni mwananchi wala si viongozi. Maya mokete oriri hoge ta ruhonge rwa gutetera ihoto cia andu ta KNCHR na kanjo ya mawakiri LSK ithiete na mbere na gukumithia unyitani wa migwate na muno kunyururia ndumiriri cia honge cia ugitiri cia kuga matiui no uranyitana migwate. If it is not the police, if it is not NIS, if it is not the DCI, then who is abducting Kenyans? And are we saying that the government is unable to arrest criminals who are disfranchising the rights of Kenyans? Saa tumebaki bila jawabu na tunajiuliza, je, tuna serikali ambayo inawajali mwananchi wa kawaida, serikali ambayo inatushughulikia sisi kama vijana haswa wa taifa hili la Kenya, ama ni serikali ambayo inatukandamiza sisi kama vijana wa taifa hili? We call for the immediate and unconditional release of all the abducted persons and other victims of enforced disappearances. These actions undermine the rule of law and violate the Constitution of Kenya and erode the trust of Kenyans in the government, thus questioning the legitimacy of this government. Honge cia ugitiri cithiete na mbere na kwiyeherania na cieko o ciothe cia kunyita andu migwate cikiuga kiria cireka ni guteithiriria gwethana na aria manyitetwo migwate. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Gathoni Wanjihia. Tukihundukira uteti uria urari munini wa President Rigathi Gachagua ni anyururitie thiritu njeru ya uteti gatagati ga President William Ruto na President wa kana Uhuru Kenyatta, akiuga ona matume ndugu muingi wa kirima ndugwitikira kurumirira Uhuru gucoka thirikari-ini ya Kenya Kwanza, akinyitirira ati uria kirima kionete thirikari-ini ino gikario koro-ini. No nake President Ruto akeriria muingi mwena wa Homa Bay ni ateteire ndugu ino ya uteti, akiuga ni ya kurehe bururi hamwe. Na wauliza watu wa Homa Bay, ile kuunganisha Kenya ambayo tumefanya mimi na baba na sasa Uhuru Kenyatta ameungana pamoja na sisi, mnakubali tuendelee ama tusiendelee? Tuunganishe Kenya iwe moja. Hebu nione wala anasema tuunganishe Kenya iwe moja. I don't know whether Uhuru is going to Ruto. I don't have such information. But I have said many times, the people of this region don't follow leaders. It's leaders who follow the people. I don't follow anybody myself. I only follow the people. I have said I have very extensive consultations with the people of this region so that we decide what is our political destiny. That consultation is ongoing. It's going on. It's very extensive. It's very thorough. And it's what I'm doing here. When you walked in, I was having some consultation, and I continue to do so. I'll never follow anybody. I'll always follow the people. Yeah. Mwaka wa 2024 ndukoretwo uri mwagiriru kuri aria mandikitwo kuona mishara yao iracehurwo na miena yothe kuma kuri marihi ma SHIF, NSSF, PAYE nginyagia igoti ria nyumba. Na toria gitonga wa Wambui aratariria kiria kiratura aruti a wira ona ti kurengwo magoti, no ni kuona thigino yao ikihuthirwo uru, kuona ona thegi yao kurengwo magoti na njora gikingi-ini gutire motungata maramukira kuma kuri thirikari.
Kũmĩrĩria heho kĩroko agĩthiĩ wĩra, gũkirĩrĩria mũhatĩkano wa ihinda iraya wa ngari, kwenyitia mũthiori na rĩmwe kwĩima nginyagia irio ciao mũthenya nĩguo ahonokie kĩng'otore, kũruta wĩra mathaa kĩhĩri nĩguo mũtũrĩre wa aruti a wĩra gũkũ bũrũri-inĩ. No ona thengia wa maya mothe, mũthũkũmi mwaka-inĩ wa 2024 nĩ hakuhĩ ainũke moko matheri ta mwendia wa gacaũ. Bũrũri wĩna andũ makĩria ma milioni 45, Akenya milioni 3 na arĩa mena mũcara nĩo monekete gũkuithio mũtharaba mũritũ wa kũrengwo magoti mũcara-inĩ wao nĩguo marũgamie bũrũri, ũndũ ũrĩa ũtigĩte aingĩ mararakĩtwo na njĩra nene, kuona ona thengia wao gwĩtungumania na wĩra mũingĩ wa mweri mũgima. Thirikari ĩragĩra mũcara wao na rwanjora na matirĩ na wĩki tondũ ũrarengerwo gĩkĩngĩ-inĩ na hinya wa kĩraoni ona ũtakinyĩire mũruti wa wĩra. 2023 tondu hau niho tuongereire the highest tax ban. Mbere ya thirikari ya Kenya Kwanza yoete ũtongoria mwaka-inĩ wa 2022, mbeca iria nyingĩ mũndũ arengagwo cia NSSF ciarĩ ciringi 200, no rĩu mũndũ ararengwo nginyagia ciringi 2,160. NHIF Akenya marengagwo gatagatĩ-inĩ ka 500 nginyagia 1,700, no thutha wa SHIF kũrugũrio, mũndũ rĩu ararengwo gĩcunjĩ kĩa 2.75 kĩa mũcara wake. Kwa mũhiano, mũndũ wa mũcara wa 50,000 arĩhaga NHIF ya 1,200, no SHIF ararengwo 1,375. Andũ arĩa marĩ informal sector, andũ acio kuma tax nĩ hakoragwo harĩ hinya mũno, tondu andũ acio ona biacara mekaga biacara cia mbeca baribari, na magĩka biacara cia mbeca baribari tito mũndũ ũrĩa ũraikia mbeca bengi atĩ thirikari ĩngĩoya bank statement ya mũndũ ũcio nĩ kũmenya mũndũ ũcio akoretwo agĩka biacara atĩa. Koguo thirikari ona nĩ gũkorwo na kahinda karitũ mũno kũgeria gũkinyĩra igoti rĩa mũndũ ũrĩa ũtarĩ mwandĩke. No thirikari ona ndĩrahũmũkĩra haha, kuona oho ĩracoka ĩkarenga gĩcunjĩ kĩa 1.5 harĩ igana kĩa mũcara nĩguo gũkinyanĩria waki wa nyũmba cia raithi, na oho igoti rĩa PE rĩkĩongererwo kuma kũrĩ gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ igana nginyagia 35 harĩ igana. Kwĩna kĩndũ gĩtagwo black tax, ũgakora kwanyu mũciĩ nowe mwandĩke, koguo kwagĩa na mathĩna rĩ nowe ũretio mũndũ mwandĩke, na nĩo twĩtaga middle class. Kwa mũhiano, Mũkenya ũrarĩhwo 50,000 thaa ici ararengwo 2,100 cia NSSF, 750 cia igoti rĩa nyũmba, 1,375 cia SHIF, na rĩa igoti rĩa PE akarengwo 6,600. O nĩ kuga atĩ arĩhwo 50,000 nĩ mũmwandĩki, thirikari ĩramũrenga magoti ma mũigana wa ciringi 10,000. Ithabu-inĩ rĩngĩ, kwa mũhiano Mũkenya ũrĩhagwo 200,000, thirikari ĩramũrenga NSSF ya ciringi 2,160, igoti rĩa nyũmba rĩa 3,000, SHIF akarengwo 5,500, igoti rĩa PE akarengwo 51,000. Waturanĩra ithabu rĩa magoti mothe nĩ ciringi 61,946. Koguo ona thengia wake kũrĩhwo 200,000 arainũkia mũciĩ 138. Igũrũ wa magoti maya marĩa no nginya mũndũ wĩna mũcara arengwo, Akenya kwa mũhiano arĩa mena mathirĩ ma bengi maracoka makarengwo mbeca ingĩ igũrũ wa ici, ũndũ ũrĩa ũratiga mũcara wao ũhahamĩtwo ona makĩria, mũndũ akainũkia hakuhĩ kĩndũ gũtarĩ, ũndũ ũrĩa ataaramu a ũtonga wa bũrũri marauga nĩ ũgũcũngĩrĩria kwĩgucia kwa ũkũria wa bũrũri. Mũkenya o ũyũ warengwo magoti kĩhĩri aracoka agacemania na thogora wa igũrũ wa gũkinyanĩria mabataro make ma mũthingi, na no acokaga akarĩhĩrio igoti rĩa indo cia mahũthĩro rĩa VAT, kũrĩa akĩgũra kĩndũ gĩa ciringi 100, ciringi 16 arengagwo cirĩ igoti, agatigwo agĩtubĩra ndĩa-inĩ ya kĩriga ĩkaĩ gwake kwega nĩkũ. Kũrengwo magoti nĩ ũndũ ũmwe na kũrutithio wĩra nĩ ũndũ ũngĩ. Ene mĩcara mwaka wa 2024, no maithori kuona mũthũkũmi ainũka moko matheri ta mwendia wa gacaũ, mwĩhoko wao ũrĩ mwaka wa 2025 atĩ thirikari nĩ kũnyihia magoti na kũnyihia ũitangi wa thithino ya Kenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga o Wambũi.
Thaa 3:23 tukwamba guikiria ndugathie haraya tondu twina mangi maingi tukuharireirie na tugicokereria thogora wa indo guikuruka mwaka uyu ona gutuika andu aingi matire na uhoti wa gucigura. Heritage Mabati tukwendageria mabati ma kugita nyumba yaku ma gikiro kia iguru na mathogora mubashirire. Tuhurira thimu 0746667456 kana utucerere wabici-ini umuthi ukenere discounts utangitigithia. Twacokereria tuthie na mbere na mohoro maitu. Ngatho ni guthie na mbere na kunyitirira tabarire ino ya Inoro thaa 3. Kuringana na ruhonge rwa ndari, thogora wa indo itiganite ukoretwo ugiikuruka kuma mweri-ini wa 11 mwaka muhituku. Riria thogora wa indo waikuruka, thogora wa muturire ni cokaga thi na andu magakorwo na uhoti wa kugura indo ona makiria. No na kuhana oro uguo, maundu makoretwo mari mugaru mwaka-ini uyu, andu makiuga ati matire na mbeca mihuko-ini yao kana uhoti wa kugura indo iria marabatara ona thogora wa indo wikurukite. Muriuki wa Mucoki ni aratariria. Kuringana na ruhonge rwa ndari rwa KNBS, thogora wa indo kana inflation yumite gicunjĩ gĩa 6.8 mweri wa 11 mwaka muhituku nginya gicunjĩ kia 2.8 harĩ igana mweri wa 11 mwaka uyu turi. Uguo ni kuga thogora wa indo itiganite ukoretwo giikuruka. Imwe cia indo iria thogora uikurukite kuma mweri wa 11 mwaka muhituku ni mbembe, mutu wa ngima, shukari, nyanya, thitima, fetro na dithuru. Ona kuhana oro uguo, ti indo ciothe iria muingi uhuthagira kaingi cikurukite thogora. Indo ta kabici, waru, karati, maguta ma kuruga, itunguru, iria ria bagiti, gasi ya kuruga na marihi ma nyumba ni guthie mathiete iguru. Thirikari ikiuga thogora wa irio ta mbembe ni wikurukite, iteithĩtio na gicunjĩ kinene ni kura kwa mbura. Mwaka uyu turingithanĩtie na mwaka ũrĩa ũngĩ magetha ma mwaka ũyũ mararĩ megega. Koguo akorwo kwĩna irio cirauma mũgũnda, okorwo nĩ mbembe, okorwo nĩ nyeni cia kũrĩa, okorwo nĩ ng'ombe nĩ cirahũna, iria rĩkuo, koguo ugakorwo kwĩna supply ya indo icio. Na hingo ya supply yakorwo ĩrĩ igũrũ rĩ, ona thogora wa indo icio nĩũthiaga na thĩ. Umwe wa maundu maria mangi matumite thogora wa indo iria ihuthagira dithuru guthondekwo cikurukie thogora ni ugaruruku wa utonga mabũrũri-inĩ maria makurite na mathiite na mbere. Prices ya fuel hari tugaga global prices ni cicokete na thĩ, na cicokete na thĩ ni undu wa maundu kadhaa. Imwe ni undu wa slowdown, economic slowdown ĩrĩa ĩronekana China. China thaa ici economy yao ni gukundera na niyo koretwo ikihũthĩra maguta maingĩ muno. Koguo hingo ya China itarahũthĩra maguta maingĩ rĩ, demand ya maguta ĩgaikũrũka hanini, na demand ya maguta ĩikũrũka rĩ, ona prices thogora wa maguta ma thĩ yothe rĩ magaikũrũka. Thogora wa maguta onaguo ni ukoretwo ũgĩikũrũka kuma kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ, ukihoroheria athii na ene matatu thogora wa iguru wothi. Na ũhoro mwega ni atĩ thogora ũcio waya gũikũrũka ona makĩria mwaka twerekeire. Na tarĩu nginya ũguo Trump akũingĩra president kuma January rĩ, bei ya maguta nĩ ĩgũikũrũka makĩria thĩ. Tondu wake, tondu hingo ĩrĩa President Biden ekuo thaa ici rĩ, maguta marĩa maumaga Russia nĩ magirĩtio kũingĩra thoko. Tondu Russia nĩ yekĩrĩirwo mũkana hingo ĩrĩa yambĩrĩirie kũhũrana na bũrũri wa Ukraine. No Trump aingĩra rĩ, na nĩ maragia kĩruga ĩmwe na Putin rĩ, nĩ araugire haro ĩyo nĩ ĩgũthira. Na haro ĩyo yathira kĩndũ kĩmwe Trump atanyĩte rĩ, nĩ maguta ma Russia macokio thoko. Na maguta ma Russia macokio thoko nĩ tũkũgĩa na maguta maingĩ hari thoko ya maguta ya thĩ yothe. Na koguo na bei ya maguta nĩ gwĩka atĩa nĩ gũcoka thĩ na inflation ĩcoke thĩ. No na thogora wa maguta na indo ingĩ ũgĩikũrũkaga, mũingĩ ndũiguĩte ũgarũrũku harĩ ũhoti wa kũgũra indo itiganĩte kana mbeca iria itigaraga mĩhuko-inĩ yao. No ngĩigua ũtonga wa bũrũri nĩ mwega, niĩ nĩ ndĩrarigwo nĩ mwega na njĩra ĩrĩkũ, tondũ mwananchi wa kawaida gũtirĩ faida ona ĩmwe, tondũ ona maybe ona andu aingi mararia rita rimwe kwa muthenya, kana ona makaga kunywa, kana makanywa ucuru na makararira. Economy kuringana na twerĩtwo economy nĩ rĩgũkũra na mũndũ akona mbeca mũhuko. No makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ economy ona rĩngĩkorwo nĩ rĩrakũra, mbeca nĩ kũrutwo tũrautwo mĩhuko, tondũ ithuĩ tũraruta igoti. Magoti nĩ maingĩhire mũno, koguo na kĩra wetha kaingĩ kĩrathirĩrwo magoti-inĩ. Economy rĩtirakũra
tondu rirugamite ona turona tari gucoka riracoka thi tondu riu ko riu ni ungiruthiria nginya bururi uyu ri twatuika ati tugwikira mbeca muhuko mbeca tuticionaga kwari horo wa magutio naki tigo ri andu mayugithagia ati gutire mbeca riu reke twari horo wa ma Kenya gutire na mbeca ona nini na aria mena mbeca acio maragwa kwina mbeca ndirona no uri na mbeca no ngaitonga icio ndiraciona gukona makari manene andu ni matuikite raga tweciragia atiriri ati uthini ni uguthirathira kuringana uria matwiraga atongoria no uthini ni kuongerereka wongererekete no gwacoka ukage na andu anini amwe ao magite na mbeca nyingi muno matahikagire iratu cia thini. Angikorwo thogora wa indo ni ikurukite kuma mweri wa 11 mwaka muhituku ri niki kiratuma andu mage mbeca mihuko no hoti wa kugura indo makiria thina uria twenaguo munene no wa spending ati ngiri wathie kugura uria madam oigire ngiri wathie kugura urathie ukagura indo kanyamu kanini muno koguo indo ici cina goro muno na mundu ura spendire arathie tondu mbeca ndari na nyingi na indo cina goro ri akanyihanyihia to spending twake koguo ndangithie agure kindu extra koguo twambe turekererio mbeca cingire in circulation interest rate cikuruke magoti maikuruke ona inflation iri thiri hena kindu kingi thirikari hititie muno thirikari ni koretwo ihingiriirie mbeca nyingi muno ati ugakorwo inflation no korwo mugate ndu na haiba na goro na thogoro wa iguru ri kana na rate ya iguru ri bado ndingi matirahota gwika ati kugura mugate ucio tondu gutire mbeca ci in circulation thirikari kuhingiriria mbeca ni kuga thirikari nene na cia kaunti itirehete marihi maria iri namo ma ene kandarathi na mwao ni ngombo moete mabegi uguo matingihota kuriha aruti ao a wira aria nao matahotete kurihira maundu matiganite miturire-ini yao na thina ucio wa agi wa mbeca ugathii uikurukite nginya kuri aria mariharia thi biu o ringi thirikari ni ireneire kuriha mbeca icio gugikinya gatagati ka mwaka twerekeire taru ni uhoro wa ma ati thirikari ni ina mbeca inira o private sector makiria bilioni 800 acio ni andu ma invest na thirikari magiaka mabarabara magi supply indo muthemba ngurani gwe thirikari no matiri marihu na koguo tondu matiri marihu ri koguo matironjorithia mbeca icio cirathiuruka economy-ini cikirite thirikari-ini ni ngwire mundu wothe tuna mbia ciake ya tuikinya muco nuthu katakati ha ka 2025 nitukuri handu othe na thire wao pending bills ya national government ciothe I am telling you by end of the financial year tuikinya July hau ugu na ni ukajuri no kajira tige wira umwe wa maundu maria mangi matumite mihuko ya muingi ikundere ona thogora wa indo itiganite ugiikurukaga ni magoti thirikari ikigeria gwetha mbeca makiria cia kuriha mishara ya aruti wira ayo ngombo cia bururi gutereba thirikari na gutabania mibango yothi wa na mbere ugakorwo ati ka pay slip gakure ni kadame muno ni thirikari ugakorwo kindu gitagwo purchasing power yaku ni cokete thi tondu thirikari ni rakioa igoti ringi hari mushara ucio waku ati ona mugate ucokete thiri bado ri na mbeca icio tondu mbeca nyingi cirathi gwe thirikari igitetera ikoretwo kiuga nerutite wira munene wa gukura bururi kuma haria wari hindi ya COVID-19 na gukinya riu maundu matire macoka haria mari mbere yo. The consequences of economic inactivity for almost 2 years made it very difficult at the time when President Ruto was taking over leadership. Na ndio uliona wakati amechukua usukani dola shilingi ya Kenya ilikuwa dhaifu. Mwihoko wa muingi ni ati mwaka twerekeire thirikari ni kunyihiria muingi murigo wa magoti ni turemieke makiria ya mawira na njira ya kururumura iganda niguo andu makiria mahote kuriha magoti uguo thirikari yunganie magoti kuma kuri andu makiria handu ha kuongerera murigo wa magoti aria nini makoretwo makiriha magoti kuhitukira mishara yao. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Muriuki wa Mucoki. Riu thire wa gugucamithia ndigitie o umwe tu wa kuma kuria kaunti-ini ya Kirinyaga rugathie haraya tondu wona twacokereria no turimenya ku kuhana atia na no turithie nginya kuria Gatundu ya Rugongo tumenye Elijah Kururia araroria atia na thiguku ino.
Twacokereria tuthie na mbere kuri aria maroria niki ngirite oguo mwerekero uria guoya woteti ngaheana muthiaini wa mwaka wa 2026. Ino niyo ndumiriri ya gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru thutha wake kwirikana ati akoretwo akirite kuma riria erikanaga ni umwe wa aria mendekithitio gituruini kia munini wa president thutha wa Rigathi wa Gachagua kuhagurwo. Augite ndari na thina o wothe gukorwo tiwe waheirwo giturwa kiu na ona gitio kinene ni uria erikanaga ati no ayukie giturwa giki. Maraniirie na mwandiki witu wa mohoro Njenga wa Wambui. Nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Inooro TV noguo wakorwo kĩrwo nĩ ũhoro wa ma twĩ mũciĩ kwa gavana wa Kirinyaga Anne Mũmbi Waiguru ũrĩa tũnyitĩte ũgeni kũndũ gũthaka ũũ tũkorwo tũgĩtereta nake rĩrĩ tũrarĩkia mwaka wa 2024. Thengiũ mũno gavana nĩ gũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ na gwĩtĩkĩra tũke gũkũ gwaku. Wega mũno Njenga, ona nĩ ndakena. Karibuni sana. Umwe wa magavana matatu marĩa macagũrirwo harĩ uguo mwaka wa 2013 muri mbere hĩndĩ ĩyo Kenya gũtionekete gavana ũngĩ mũtumia. Ũhotete atĩa gũkorwo ũgĩtereba kaunti ya Kirinyaga mĩaka ĩyo matamu mau merĩ? Reke njuge wa mbere nĩ ngatho mũno kũrĩ andũ a Kirinyaga nĩ ũndũ andũ a Kirinyaga nĩo mathurire na nĩo monire mena confidence atĩ no ndĩmarutire wĩra. Na njuge ona ngĩambĩrĩria campaign 2017 kwĩna promises iria ndaheanire ngĩmera mwathura nĩ ngamũrutĩra wĩra na maica manyu nĩ magacenjia. Na nĩma tũgĩthiĩ mwaka wa 2022 ndathire gĩthurano na slogan ya wĩra warie. Na wathiĩ Kirinyaga ona ũngĩmoria nĩ magũkwĩra wĩra nĩ warĩtie Kirinyaga na nĩ ũrathiĩ na mbere kwaria. Koguo gĩtũmi thurwo rĩngĩ niĩ harĩa ndĩrona nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ndutĩte na mĩbango ĩrĩa ngoretwo ya andũ a Kirinyaga na magakorwo mena mwĩhoko atĩ wĩra ũrĩa ndĩraruta nĩ mwega na nĩ ũgũthiĩ na mbere kũmateithia ta aikari a Kirinyaga. Tũrorete kũrĩkia tamu ya kerĩ, hihi nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ ũkĩrĩkia tamu ĩno andũ a Kirinyaga megũtũra maugaga maririkanaga Waiguru na? Reke njuge wĩra ũrĩa tũrutĩte nĩ wĩra mũingĩ no wa mbere ũngĩmoria nĩ magũkwĩra nĩ monete mũno makĩria progress na development mwena wa ũgima wa mwĩrĩ. Tukiambĩrĩria Kirinyaga gũtiarĩ na level 5 thibitarĩ, tũtiarĩ na ICU, tũtiarĩ na HDU. Thibitarĩ itũ okorwo nĩ wamĩonete ĩyo ya Kĩrũgũya yarĩ ngũrũ mũno, yarĩ ya level 1, mabati makũrũ, ona kũndũ kũmwe twarutaga mabati marĩa metagwo asbestos marĩa twĩragwo nĩ mathũkagia mĩĩrĩ. Na tũgĩaka thibitarĩ ingĩ nene ĩrĩa tũramĩta ultra modern na wamĩrora ĩhuana ta Nairobi Hospital kana Aga Khan. Tũgĩkĩra macini na twakĩte thibitarĩ ĩyo na mbeca cia kaunti. Na hihi ndiukaga wĩna mũbango harĩa kũrĩa ũguo mũcere-inĩ nĩ tũronete mũthenya ũngĩ magĩkũria no hihi wĩna mũbango wao? Ona ti atĩ bara icio itithondekagwo, nĩ ithondekagwo no nĩũrakĩmenya bara cia Maram kwaura nĩ ũndũ ningĩ mwena wa Mwea nĩ ũndũ wa mũcere nĩ kũblandaga bara igathũka. Tũtikuga itithondekagwo, ona ũngĩona record ciakwa nĩ tũthiĩte tũgakorwo nĩ tũra-launch Nyorosha nginya mwena ũcio na tũkoragwo na collaboration nginya na NIA, National Irrigation Authority, nĩguo tũhote gũthondeka bara icio na tũthiaga tũkĩ-improvaga o kwaura ciathũka tũgacoka okuo. Na ningĩ rĩu ningĩ ti atĩ o bara icio rĩu nĩ tũrenda gũkorwo na expansion ya another 25,000 acres. Nĩ kũhingũra 25,000 acres ningĩ nĩ wambĩrĩrie kũrĩma fresh. Kwoguo nĩ ndũngiuga atĩ waka bara ya Maram rĩu nĩ ũguo. Bara cia Maram ithiaga o mwaka mũgeka atĩa mũgeka upgrading ũrĩa kwagĩrĩire, tũrathiĩ na mbere nginya mwena wa Mwea. Ũkoretwo wĩ chair wa kanjũ ya magavana, wĩra ũcio gũkorwo tũhana atĩa? Nĩ tũrona ta thaa ici ũkiuma kũrarĩ na issues nyingĩ mũno, ũhoro wa SHA ndĩraingĩrana, kũhana atĩa? Nĩ njuge
counties warora counties generally kwina challenges ya ikoragwo kuo na ta the chair wa Council of Governors ni ndageragia muno kunyitithania thirikari ya national na thirikari cia county niguo tukona haria hena thina tugakorwo ni turaiguana wira uyu guthii atia kurutwo atia collaboration ni twikuhuana atia na ugirora ona mwena wa SHA na chief Kirinyaga niyo iratongoria okorwo ni urorete mwena wa registration ya aria mareandikithia ni undu wa SHA na chief na ni turageria muno kunyithania thibitari citu riu ni turarikirie ku register ciothe thibitari citu na health center citu niguo cingire system niguo andu aitu makorwo ni marona service uria kwagiriire koguo tungirora mwena wa counties kwina counties iria ici mbere kwina iria iroka cie thutha hanini na no igwiro na mutongoria wa bururi akiaria muthenya wa Jamhuri ni agwetire Kirinyaga ni undu Kirinyaga ni iratongoria amongst the top 5 no ni ithu turi mbere muno makiria uhoro wa registration kuria hihi itarathii na mbere uria kwagiriire hihi ungitwo gutara kana kumenyithia mugi thina wiha thina ni tuge capacity ni uhoro wa capacity building ni undu no mwaka mukorwo very tuge munyitanire very synchronized aruti a wira county makorwo makimenya priority yao mugakorwo ni mutrainite yo health promoters wega niguo mathie kwi muingi ni marahota gutariria niguo makaregister andu na ithu nitukoragwo nginya na targets tukauga health promoter mwe ena miciita 100 tukamera kuma wiki ino nginya wiki ino ingi ukorwo kinyite miciita 20 niguo riu mugakorwo na target mugathie na mbere mugaga gwika uguo muna kuma build capacity mukamonia uria gadgets icio iraruta wira na uria magiro kuoya record uria kwagiriire ni mukorwo mwithutha hanini no ithuĩ ta county ya Kirinyaga na turaheana example kuteithania nginya na Council of Governors na tuge secretariat ya Council of Governors na ruta wira munene muno mena ma CC ma health gukorwo ni marateithania uhoro ucio wa capacity building no mwaka uyu roka ni nguona ni tugukorwo na improvement makiria gukira uria twambiririe mwaka uyu angiko kwina atongoria mugambo wao ukoretwo wetereirwo ni wa iguru kwi maraiga ni uhorerete muno na wi munini muno kiuma county riu hihi warikia kurikia tamu ino mubango waku ogotukunyira tu hanini ni uriku ni ona ndinge gukunyira ni undu wa riri miaka ni ingi 3 andu a Kirinyaga ni mahete wira wa wezesha agriculture no turaruta na tutirikitie wira ucio wira wa improvements ya urban center citu tutiri turarikia fire station ni yetereirwo kurika mathibitari ndenda kurikia koguo focus yakwa right now na nikitenda kwa gutindagiaria muno focus yakwa ni kurutira andu a Kirinyaga wira ni urona ngiruta wira ucio wa Kirinyaga Kenya ni rarora na ni rathikiriria na ni rona ni undu na tariu turarutire state of county address andu makoria wira ucio wothe urutitwo thaa cigana no ndu ngiruta wira ugikaga siasa no mwaka mukorwo mwi focused na wira niguo andu makorwo ni marona promises iria wa maheire riria mwathia githurano ni uhingitie ni undu riu siasa cia Kenya ni cenjetie andu matirenda kuigua o miario o muthenya ni miario o mundu akiaria uria areciria marenda kumenya we watwiriire ni ugaka barabara ni wakite waugire ni ugaka thibitari ni wakite waugire ati ni ugaturehera dawa ciekuo watwirire twari makahwa ni tukona beca ni turaciona koguo focus yakwa ta mutongoria wa Kirinyaga ni wira wa bewarie hau hage tugikinya 2026 ni tugakorwo tukimonia mwerekeo wa kuria tugakorwo tugithie ni turona njuragano iria cikoretwo kuona ngina president agathondeka kamiti ya mwanya ya andu aria megukorwo magithie guthuthuria maundu maya hihi uyu mwe wa atongoria aria makoretwo makiregana na maundu maya ma femicide ni ukenetio ni uria thirikari uria rathio na mbere giterebaga maundu mihango ino ni waiguire uria ndaririe ona uhoro-ini ucio ni undu ona ithuĩ ta andu a Kirinyaga ni tuhutitio muno ni uhoro wa femicide tukoretwo na atumia moragitwo mwena wa Ndia tukoretwo na angi mwena wa Kirinyaga Central na uhoro ugakorwo ni uraturigithia muno na ninge nginya recently ona wa MCA witu mwe mwana wake akiuragwo na ari an only child a daughter na ni uhoro wake hamuno
na ngiuga thirikari ĩno neno nĩ agĩrĩirwo kũrora ũhoro ũcio wa femicide na njĩra ya mwanya, na ngĩũria makorwo na special department atĩ complaints ta icio itirĩtwaragwo complaints kũrĩa complaints cingĩ okorwo mũndũ nĩ ng'ombe yaiywo no the same desk ĩrarora, okorwo nĩ kesi cia mundu mararũĩra mĩgũnda noho na femicide nayo noho iratwarwo gukorwo na special department niguo gukorwo na investigation ya homicide ikarorwo nginya muthia tigo gakinya gatagati ninge tukaigwa yo ni akwama makoerera maundu maingi ni undu mena maundu maingi mararora magikorwo na special desk ni gukorwo igiteithia muno uhoro ucio na makorwo specially trained also to handle such complaints no the complaints very sensitive uhoro kuraga atumia gukorwo ni maroragwo kana gender based violence ni very sensitive uhoro wa tuge ona maundu ta tuge rape kana sexual assault ni very sensitive ndugikorwo na mundu tari trained ura handle maundu macio ura agirirwo akihandle sensitive ni undu wa uri ukoretwo the sensitivity tuge dekejuge tu ni sensitive uri ungikorwo kiariria aria makoretwo aggrieved kana nio mara report kana ni mundu ngira mateithia no mukorwo na specially trained department. Ndaro ndagika cioko ni ciathira no tukirikia andu moyo wa iguru serious uri ungi utari serious muno tari twathie mambura-ini ni acio ko gwikariria riu we free uguo hurukite ni ngoragwo horeire ugura nyona ndikoragwo mundu serious muno ndina arata ndina family tugukorwo tunyitanire hamwe kahinda-ini gaka for a family tukoragwo hamwe ciana citu ni nguru itikoragwo mucii no umwe wikoragwo wi mucii acio angi ni mathamire kwina aria mahikanitie mena ciana ciao koguo kahinda gaka ni kahinda ga kunyitanira na family ningi aciari aitu mekuo brothers sisters koguo ndukorwo tugithie kuma mucii uyu nginya mucii uyu ungi okorwo ni kaburi turie kaburi okorwo ni nguku okore kiria tugakora no makiria ni gukorwo tunyitanire na family na ningi ni kahinda ga ku relax koguo andu tani mendete muthako wa golf ndithakite ta mieri iri uguo I'm looking forward gukorwo ngithaka o muthenya wiki ici igiri nyone kana ni go improve haria ndakinyite koguo nituge uguo na haria gutugukora karwimbo nako tuine okorwo ka kigoco tugoce mwathani okorwo ni ka entertain netukorwo twi hau ni asante sana Jenga na Merry Christmas na kenjire andu akirinyaga muno makiria ni wega kunyenda na guthura ringi kahinda gakeri na mwaka uyu uthirite kunyitana na thirikari ya county na ndiramuishira Merry Christmas na Happy New Year na turahoya Ngai mwaka wa 2025 ni gukorwo mwega gukira mwaka uyu tukoretwo wa 2024 Ngai amurathime muno na Merry Christmas and a Happy New Year. Thank you muno Governor. Thank you muno. Ucio ni Governor wa county ya Kirinyaga Anne Mubi Waiguru na toguo wakorwo akiuga ni athingiriria naiga maundu mothe utheri-ini ati aria marauga ni ahorerete muno ekuri uguo akiruta wira na muno makiria ciigie kuria egukorwo akirora tweterere nyagia hari uguo mwaka wa 2026 ugithiririkira nie Zago Jenga Wabui tukwaria na twacokereria President Ruto gutongoria bururi gucakaya gikuo kia njorua ya mubira wa volleyball Janet Wanja. Heritage Mabati tukwendageria mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ na mathogora mũbacĩrĩre. Tũrĩra thimũ 0746667456 kana ũtũcerere wabici-inĩ ũmũthĩ ũkenere discounts ũtangĩtigithia. Reke tutirihe na mathako na uria wari muthaki wa tene timu-ini ya bururi ya airitu muthako-ini wa volleyball iria yoikaine ta Malkia Strikers Janet Wanja ni akuite. Wanja ahurukire gugikio muthi ari mucii mieri minini tu thutha wake kumenyekana arari na kansa ya nyongo iria yonekanire mweri-ini wa kanana mwaka uyu.
President William Ruto ni atongoretie bururi gucakaya wanja akiuga ati ni muthaki wikuranire urikio no ranyitanagira na ari angi. Wanja nginya kuhuruka gwake ararutaga wira na kirabu gia kambuni ya Kenya Pipeline na ni mwari wa nyina na Kevin Kimani uria ni muthaki kirabu-ini kia AFC Leopards gikiro-ini kia winga. Hau niho tugutirihira mohoro maitu muthenya wa umuthi na njira nguhi ni ngatho ni tondu wa gwitikira kunyitanira na ithui aria mauga no nginya ngethi cihutuke muthenya wa umuthi ni Corporal Rehabu Ng'endo wa kuria Vigilance, Mwalimu Mathenge ekuria Karaji, Gladys Nyambura wa Maingi London ya Naroko, Mwalimu Mashao gikabu kuria Futi na twana tuothe turia turakungwira thiguku kwa guka wao mukorwo na thiguku njega hamwe na George Mashao. Redempta Mutitika ekuria Kabathi ka Naikuru na ciana ciake Dylan na Rebecca, Yuriuri wa Mitumba, Stella Njeri wa Mugoiri emwena wa Ngida, Jora Mumburu emwena wa Kagwe, Mwalimu Kimani wa Mayoyo Primary, nyina wa Wambugu eka macaria Kirurumo na wageithio ni mundu turutaga wira nake guku witagwo Murugi, Githua wa Kamacaria ekuria Kamune Ngamba na nyina wa Shiko wa Joni na njira ya mwanya wikuria mwena wa Olkalao. Wageithio ni muirete turutaga wira nake guku ugwitaga shosho etagwo Regina Wanjiko wa Mwaura. Etagwo ugu atwitwo Regina atwitwo shosho Shiko wa Joni. Ngatho cia mwanya ni gwitikira kunyitanira na ithui hwaini wa muthe muthenya wa rucio tugakorwo nawe. Ndiragutigana tafarira ya wathireko iria rarehwo ni Simon Kibe hando ha Liz Wangari mutafariri wa tafarira eno na ruthiomi rwa njira ya Shiko yana hwaini mwega. Njitagwo Waweru wa Nyambura.